Aima thukuru aria angi magithii gwetha gia kuria magithii gwetha irio kana ni gutigarite gia kuria ndambaga kuhingurira radio riu ni radio ndambaririe nayo tene muno na nginyagia riu ni hamarĩtwa njĩtagwo Joseph Ngura Kamande wa Kamande na Mũthithi no ha cambiki ngĩta Ngura wa Thika riu haha niho ngoragĩrwo mukigwa Ngura wa Thika ngoragwo ngĩhũra thimũ ndĩ haha ona TV no ona ndĩna TV haha ũguo radio nayo nĩ weno rĩu ngoragwo kila kitu haha na thimũ cia gũkĩhũra ngoragwo nacio ndĩ chonjo haha ũguo gwatuĩka atĩ nĩ kaũndũ karacangĩrwo TV-inĩ ya kameme kana radio ya kameme ino thimũ ciakwa njoyaga ngoragwo ndĩ set na he andũ magucĩrĩirie mũno metagwo ta Agata wa Rũgũrũ ũcio nĩwe ndaiguaga mũno akĩhũra thimũ kameme-inĩ ngamicia ũndũ ũcio mũno hĩndĩ ĩyo ndirĩ na thimũ na ndirĩ nĩ atĩa no ngakiuma ona gũthikĩrĩria tu itekũhũra kana kĩ rĩu rĩrĩa hakinyire haha rĩu nĩ ngenaga mũno atĩ ndĩraingĩria thimũ ndiratũma message ino ĩgathomwo rĩu nĩ njiguaga ngenete na nĩguo njiguaga nginyĩte rĩu harĩa ndendaga ũrĩa nderiragĩria rĩu naguo maũndũ maguo nĩ ta rĩu ta ũguo rĩu ndĩratua kũhũra thimũ ũguo customer nĩ okire arenda ndĩmũkunũrĩre soda kana ndĩmwenderie maĩ rĩu nona ngĩmwenderia rĩu customer rĩu ũkora nĩ watukanĩrwo kana no wamba gũtigana na customer nigetha wambe ũhũre thimũ tondũ ũndũ ũcio ũkoragwo hakiri-inĩ mũno iguaga ndũkũhũra thimũ ũkaigua ta ũngĩrwara tũmi kĩrĩa gĩaciririe njĩkĩrĩre andũ kameme haha nĩ atĩrĩrĩ nĩ marigagwo mũno hũraga thimũ tarĩu TV-inĩ hũraga thimũ ndĩrahũraga tene ndĩ nyũmba no rĩu ngĩona atĩrĩrĩ nĩ ndĩrahĩtũkwo nĩ maũndũ maingĩ ndĩ wĩra-inĩ ngĩona reke njĩkĩre TV nginya wĩra-inĩ rĩu nĩguo customer nao makĩmenyera ipindi ciothe iria ciũkaga cia kameme mokaga tũkerorera haha ũguo okorwo nĩ news tũkaga tũkerorera haha ũguo rĩu nani gũtirĩ ũndũ ũhĩtũkaga gĩtũmi kĩnene mũno nĩ atĩ ndikahĩtũkwo nĩ kaũndũ ona kamwe tondũ ndainũka haha no ndĩna TV nakuo ndĩna TV nyũmba rĩu nĩ gatũmia njĩkĩre haha nĩgetha ngoragwo ndĩ mĩtambo-inĩ mũthenya na ũtukũ mũno news twĩroragĩra haha ũguo ipindi ciothe iria cia kameme kana nĩ mũndũ ũrenda kuona ũhoro wĩgiĩ ndagĩtarĩ mohoro megiĩ ũteti ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere mokaga kwĩrorera haha manjĩraga hĩ ongerera volume nona makaiyũra haha nginya tũkagianaga nao tondũ nĩ mahingire njĩra customer marenda gũka kũgũra rĩu kaũndũ ta kau nĩ mokaga kwa wĩingĩ tũgianaga nao haha ngĩmeheraheria ndĩna mũtumia by the way etagwo Bethi wa Njirũ ndĩna kĩmwana gĩtagwo Rameki Kamande nĩtũgianaga nao mũno makĩona yani ũkona nditarakenio nĩ ũndũ ũcio ona tuĩkaga rĩmwe nĩ agĩkena no rĩmwe rĩu ũkona atĩrĩrĩ tũtireka atĩa tũtiracikana tondũ rĩngĩ rĩ nĩ anjĩkĩrĩire irio nĩ ciahora tondũ nyambirie kũhũra thimũ kana rĩngĩ nĩ atwarire maĩ babu no ndũkwamba gũthiĩ kwĩyoga tondũ nĩ kwambia kuoywo thimũ no nĩ kwamba kũhũra thimũ nĩgetha rĩngĩ maĩ mau nĩ mahorire ona he andũ ndutĩte niĩ o ũguo kũhũra no kama kanjũria hĩ wĩkaga atĩa ngakĩmera nĩ ona nona korwo na thimũ igĩrĩ kana korwo na thimũ ithatũ na nĩ ũgũtobora rĩu nĩ ndĩrondirikana mũndũ wĩtagwo Ndũng'ũ wa Nyambura original Peter wa Ngoingwa Bruno othe nĩ mokĩte makahoya ũhoro gũthiaga atĩa na ndagĩka ĩno njiguaga nginya nĩ mahũra rĩngĩ thimũ mbere yakwa no nyende kũgeithia aciari akwa nĩo nyina wa Maina na ithe wa Maina me kũrĩa Gathangari Kandara macambĩki wenzangu Bruno Mũnyĩrĩ wa Waya Ndũng'ũ wa Nyambura original na Irũngũ wa Njũgũ Peter wa Ngoingwa na andũ othe customer ciakwa haha ndutagĩra wĩra stage ya Mang'u Matara Sacco nocio nĩwe Ngura wa Thika kuma gũkũ taũni ya Thika na ũrĩa ngumo yake ndĩtambĩte tu kũhĩtũkĩra ũcambĩki tu ta karaviceni gaka karĩa andũ kũhĩtũkĩra ũrĩa monaga kameme rĩu maramwĩta mũrũgamĩrĩri wa kameme andũ-inĩ ya Kameme TV ngũthi cia kameme kuma gũkũ Thika kaũntĩ ya Kiambu njĩtagwo Njenga wa Bũi.